Nĩ arĩ gaikia gake athũkũmaga nako. Gĩkari Nyandarũa mawĩtaga mũbiri. Ndio. Na akorwo harĩa Kabiti. Kabiti. Yes. Rĩu agĩthiaga ũguo na gaikia. Gũtirĩ kwa understandwo wega. Kĩrĩa gĩtũmaga endie predominantly Mĩcũnũ. Nĩendagia ngũkũ ĩtarĩ mũcũnũ. Yes. No korwo ĩyo nĩyo thoko yake ĩrĩa onaga ĩkĩrĩa. Nĩ identity ĩyo nĩaingĩrire na rũkĩenja. Ndĩona ananagio Zabron wa Mĩcũnũ. Yes. Rĩu nĩarĩ gabaithikiri kĩratũrĩti. Ndati cia mĩgate. Icio ciĩkĩragwo ngũkũ. Yes. Na tũciwi. Ndio. Nĩohagĩrĩria irĩti nginya 4. Yes. Ũngĩona ũguo nĩ akĩrĩ thoko. 5 rĩu atwaraga ũguo gatwara harĩa Sagana, Makutano, ũguo. Rĩmwe rĩrĩa ena roho nĩakinya harĩa etagwo thoko ĩno gĩthi Karatina. Which one? Ĩno ĩkoragwo haha open air. Endagio nĩ atumia maembe mariguki. It's called Kĩbigoti. Kĩbigoti. Yes. Nĩakinya nginya kũu rĩmwe. Kĩbigoti naona Kĩbigoti. Yes. Rĩrĩa ena roho ena onda kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ kũu. Yes. Rĩu nĩarega kũgĩa na ithukia. Rĩrĩa ũcemwo nĩ ithukia tondũ nĩarĩ hũthĩra ya rĩrĩ. Akinya harũĩ rwa Thaganari. Nĩ ataimaga kĩrori gĩkĩambata. Na andũ a baithikiri nĩmekaga ũguo mũno. Makenyitĩrĩra. Yagĩtwarithia gaikia. Kĩrĩma-inĩ agetirania na rori. Ndũkĩũĩ gaikia nako kana perekangwa na mwiri na ndambu. Na nĩ kĩrĩma nakĩo nĩ gĩgũkũnyua hinya. Ũkanyonya rĩ. Nĩ ũkũhũthĩra ngima. Yes. Tondũ nĩ mwĩrĩ na thakame ũhũthĩkaga hau. Rĩu nĩagĩkinya hau. Akĩigua rĩu nĩanoga kũnyitagĩrĩra rori. Rĩu nĩathondekire kahuku. Yes. Kahuku kena kanyororo. Ona rori yathi kahora akahukithia. Agathiĩ merĩrĩ. Ta makũmbĩ make. Mamũgithi. Akĩinaga ũhoro ũyũ mwega. Yes. Rĩu ataimaga mũno ngari ici cia mahiga. Nĩambaga kaceci mũrigo. Akona ĩyo karĩma-inĩ nĩ gwĩka atĩa? Ndĩkũhiũ. Nĩkwĩhanda. Aikarĩte hau na Mĩcũnũ yake. Mĩcũnũ nĩ ĩthũndagia ngingo gũkũ irĩti-inĩ. Ĩkĩathamagia kanua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Rĩu haha aragĩire kĩhuhũkanio rĩ. Zabron rĩ nĩarakĩrĩ na supply aratwaraga harĩa ũguo hetagwo rĩrĩ. What do you Sagana? You see just after wauma Makutano waharũrũka rĩ. That town there. Kuma Makutano town ĩngĩ nĩ Sagana. That one. Agĩtwaraga ngũkũ hau he ũtĩri. Ĩramũhete onda. Yes. Kũnyonya gaikia. Akinya hau Sagana rĩ ota mũtugo rĩ. Kũrĩa mũri aringa rũĩ. Kũrĩa mũri ici cia Embu na Meru ihĩtũke. Yes. Cia mahenya. Ndio. Arakĩona rori ũkĩte kahora. Arahukithio ta kawaida. Ũrĩa akĩmenyerete. Arahukithia Zabron na Mĩcũnũ yake. Yes. Zabron wa Mĩcũnũ. Auga Mĩcũnũ nĩendetwo tondũ nĩrĩ nyama ngingo. Ndĩrĩ ĩrakũbuta ngingo. Ndĩrĩ. The ancestor of the vulture. Yes. Ahukithia rĩ. What he did not know is that rorio ahukithia rĩ. Nĩ iria ciĩtagwo fuso mahewa. Ngamĩona fuso mahewa. Yes. Nyamũ ĩyo wa mbere rĩ. Nĩ thaithaga rami. Asa. Nĩ imeragia kĩ? Kau nĩ gatua ng'ongo. Nĩ gatua ng'ongo. Na nĩ kaguthuki. Zabron rĩ. Right. First he was very comfortable. No rĩu angĩnji ũrĩa gaikia karenyenya rĩ. Araigua rorio mwambatĩre wa kĩrĩma rĩ. Ti ũrĩa amenyerete. Ti wa kawaida. Aceci rũhuho. Rũhuho nĩ rũkwĩraga. Warakiuga haicuru. Haicuru. Hiyo mothe kwĩ rũhuho. No ĩkiuga ĩinũkie karĩma harĩa rĩ. No yendaganĩre kĩndũ gĩtagwo decision speed. Pilot wothe akĩũmbũkia ndege rĩ. Yathi runway aheo clearance for take off. Gĩthĩ gĩkĩragwo throttle. Nĩgetha ĩkĩgĩe mĩtũkĩ ya kũrũga. He harĩa ĩkinyaga. Pilot nĩabatiĩ amenye atĩrĩrĩ. Either ĩrũgame kana akĩra speed ĩyo no mũhaka ombo. Nyamũ no nginya yũmbũke. Rĩu Zabron rĩ. Akinya decision speed rĩ. Aracererwo. Aradile.
Anauga karũri yake tiga kuhi. Tondũ taimaga ĩgĩtua rĩu gũcenjio ngia harĩa yatithia rĩ. Agacomora huku yake. Mahewa ni neke heo. Ekiwe kinya junction ya makutano rĩ. Ĩrarĩ kĩndũ speed ya 100. Ndora mo Zabron maraigua aya tukagũgĩte. Rwe kiumo kĩone kĩrĩ nyaga. Muti njomore. Njomorai. Hĩndĩ warũmĩtie gaikia gake. Njomorai. Nĩ rĩu harĩ angĩrũgĩire rĩ. Nĩ andirĩire. Video nĩ kĩrire rĩu. Na mahewa nĩ yaheo gaciko. Yes. Harĩa rĩu mahewa ĩrahania ta yatithia hanini rĩ. Eherie kanyororo ũguo rĩ. Mahewa nayo ĩraingĩra kũrĩa ĩrathiaga. Aramĩhĩtũka. Rĩu ona nĩ amakire. Magũrũ matirĩ matanga-inĩ. Me rĩera-inĩ. Aramba arahĩtũka 2NK. Nĩ baramũrĩra baraira. Aramũka kidore. Utanakinya hau sagana rĩ. He handũ hega caiga ko kware igũrũ. Ndĩrakona. Guoko gwakĩrĩa. Kwa ikanga. Ona rĩu nyamũ nĩ thire biũ. Ndaigua ngari ikĩruruma nĩ rũhuho. Arakaunĩrĩria ũguo. Gũtũ kũrahutia thĩ akĩoya kona. Indo arĩ ona mĩcũnũ yake. Harĩa arathiĩ aingĩte kanyũmba kamwe ga ibati rĩ. Andũ maronire kũmbũka nyoni. Rĩu ethikĩrĩria thutha wa kwabsorb shock rĩ. Oragia andũ atĩrĩrĩ. Abainde thiĩ gwetha mĩcũnũ. Mũndũ ũnyoneire mĩcũnũ. Imwana mĩcũnũ 26. Mĩcũnũ yuma 26. Baba ndatigwo na ĩrĩ tu. Baba no ĩrĩ. Andũ amwe nĩ twambũkane. Andũ mathiĩ rũgũrũ na mwena ũcio ũngĩ. Twethe mĩcũnũ. Na amwe manjethere kũgũrũ gwa baithikiri. Nginya kũgũrũ ndĩrĩ. Andũ maronie auma nyũmba ĩyo. Ta mutha akiuma kũrehe maathani. Tondũ araingĩririo rĩrĩ. Cuka ũramũgoma na rĩu araumire ehumbĩrĩte cuka. Abai mĩcũnũ ĩcu nĩ ya goro. Teithia itu twethe mĩcũnũ abai. Araingĩria nyũmba na speed ya ngari. Etĩte karothua. Ona aroria kaiga gaikia rũwere. Ingĩenda ũboro ũcio wa mahewa. Iyo nĩ njũru. Ndĩramwĩra abai. Abai ndĩratwarĩtwe. Abai ndĩraigua magũrũ ma baithikiri manunga. Rithathi ciranjia kuma. Ndageria kũbutia tanga. Rithathi spindi. Ndĩrabocwo kwemberia magũrũ tangani. Nyamũ ĩtware. Bara ndĩrabĩtũkire 2NK marabo.